Saul ri niki ekire nigetha agaruruke atuike Paulo. Yes. Ni ukurikana ujuritie kiuria ta kiu. Harehera gwatiriri ithuĩ tukiaria riu ta thomi. Riu tita etikia ta thomi ri ni tuigua gukirwo atiriri. They have approached the Damascus moment. Andu maugaga atiriri Paulo, okay, Saul, okay. Let me start from very long time ago. Kwali Saul muru wa Kish. Saul muru wa Kish ri niwe wari muthamaki wa mbere wa Israeli. Yes, thank you. Na ni kwali na ni alicoka ndiye ekwatia riu ekumo muthi. Saul icio tiga ni Paulo muthuri. Na andu matine mago after Saul. Ndiye naigua ni kuri mundu ta Saul. Now metagwo riu urietirwo ritwa rieru. Saul ucio wari wa Kish ri tiwe uyu wa Damascus. Yeah, ni Saul weri. Ni hekugira tumaitia. Saul muru wa Kish ri ni kwa muru amurirwo ni Thamweli agituo muthamaki wa Israeli wa mbere. Hari Saul ungi andu matanyitaga wega tondu maugaga nga Saul ni acemanirie na Jesu. Wabe onyite ha mu Kristiano mwende Saul gutire handu macemanirie na Jesu. Damascus moment. Damascus ya Saul na Jesu. No gutire handu macemanirie. These people never met. Na Jesu ri borogame muthuri. Ngiragiririe tondu ni ndirikaraga ngigutuaga ngigucokagia back and forth. Niguo nani ni njitikirikite. No ni atiriri. Jesu ri na Saul ri imera. No we mbere ongi. Saul wa Kish ri ni wa tene muno na matioyaine handu na mundu gwetwo Saul uyu ungi na matioyaine handu na mundu gwetwo Jesu. Jesu na Saul ri matioyaine from personal level. Acha what happened? Jesu ri rugano ruru ni rutukanu muno no gukuhe o uguo ruri rutukanu to no uguo rutukanagia nginya a Christian. Saul ri ndagarurirwo ritwa ni Jesu ati akimwira uritagwo Paulo. No a Cristiano ugithoma version ya Biblia ri ni radie kwegemea mwena ucio. No ugithoma mabuku ma scholars ma athomi ri Saul ndagarurirwo ni Jesu agitwo Paulo. Ari na maritwa make maya etagwo Saul Paulo. He had his two names from the birth. Yes. Ari na maritwa make meri agiciarwo. Ni atiriri Njuguna wa Wairimu. Good. Meri maumo make. Ni rimwe kugukwo. Ni Githundi na Njuguna. Aja, ucio muhiano ti mwega. Muthuri. Ni gicamba. Saul etagwo Saul Paul. Ritwa Saul riari ria Kiyahudi. Ritwa Paulo riari ria Kiroma. How hatiumukana. Jews toka wegega. Kale gakabira kanini. Roman was the empire. Saul uria tutoi ithe na nginya Biblia ndimui etagwo Saul Paul. Tatiga hanini. Pauga atiriri. Saul ni ritwa ria Yahudi. Paul ni ritwa ria Kiroma. Uramaanisha atiriri. Mundu uyu ri atuitwo unene-ine wa Kiroma na unini-ine wa kabira. Good. Niguo roiga. That's it. Okay, tuthie tu. Saul uyu ri kiria giatumire etwo Paul ri niki Kiroma ri. Okay. Reke ngucokie thutha hanini. Na handirira tutengere muno tondu ndina ibuku ringi ndienda guthomera umuthi. Ibuku ria Danieli ria hithanirio nigetha tutikari thoma. No ririho. Kiria giatumire Danieli ikiri maria miruthi ri kabuku kau ni kahithirwo. Na ritagwo atiriri The Bell and the Dragon. The Bell and the Dragon. Ibuku ria ndikitwo uri uhoro wa Danieli ni guka gutariria rio uguo handirenda gugutengeria gutinangirio horo ta nyama cia kuria tetu. Saul ri ituanga gugu manene totia kari nyama cia na gukwanyu ni cio mutinangagia tuiga no. Saul ri tatugize tuweta wa buri tikio ona ho. Saul
Jesu akua rĩ, ke ngũcokie thutha kidogo. Jesu arĩkia gũkua rĩ, Ayahudi nĩ mareganire nake. Wanyita? Na watho wa Kĩroma rĩ, ndwendaga ũhoro wa Jesu. Nĩrĩo mathire kũrĩa Antioch, magĩtwo Christians. Antioch nĩ itũra. Magĩtwo Christians, to merirwo atĩrĩrĩ, aya mareka ta Jesu, ũguo nĩ arũmĩrĩri a Jesu. Mareka ta Kristo, ũguo nĩ arũmĩrĩri a Kristo, nĩ Christians. Metwo Christians rĩ, mũnĩgwa mũndũ wahũrirwo na mahiga wetagwo Thitefano. Mũno. Thitefano oragithirio nĩ atongoria a thinagogi, nĩ atongoria a kĩndini ya Kĩyahudi. Nĩo mamũhũrire na mahiga. Wanyita? Nĩ arĩ hũrwo biũ kana nĩ akuire. Stefano ahũrirwo na mahiga nginya agĩkua. Mũndũ ũrĩa waikarĩtie nguo cia Stefano akĩhũrwo nĩ hĩndĩ rũgano rwa nyita thĩng'a. Mũndũ ũrĩa waikarĩtie nguo cia Stefano akĩhũrwo rĩ nĩ Saũlũ. Saũlũ nĩ ũmwe wa arĩa mekĩrire kĩrore mũndũ ũgwĩtwo Stephen oragwo. Gũikaria nguo nĩ kuga atĩa? Aya maruta magoti literally rĩ, maruta magoti na robu iria marĩ nacio nĩgetha mahote gũikia mahiga rĩ. Robu nĩ gĩkonia kĩrĩa gĩkoragwo kĩna rwatũ. Gĩkĩ gĩa tũkomaga namo rĩu. Ithuĩ tũrakinya ha. Niĩ kwĩrĩ ndekomithĩti nako. Ngĩigua robu ũcio rĩ, ndũririkana nĩ ta karinda. Ukarigana ndio. Rĩu mũndũ nĩ atakwĩkara agĩgacoka na gathũraga kũgĩa mũgeni. Gatumire kana gĩende mambana rĩ. Niĩ ndaringaga igũrũ. No ngarigana wala gũkũ nĩ gacuhu. Rĩatimia nĩ ũndũ wa kũmenyera. Andũ ndũona matagania tũgũrũ ũguo, agakarũmĩra na gũkũ thĩ ũguo. Rĩu agacoka agakarega igũrũ kana cunjura. Arĩ mũkindĩrĩku. Rĩu nĩ igũrũ ndaririkana gwĩkindĩrĩka. Anona gũkũ rungu nĩ gecunjurĩire njara. Rĩu maruta icio rĩ, matigĩire Saul. Rob matuko-inĩ macio nĩ tama. Tama ũcio mekĩraga igũrũ nĩguo marutire magĩcibanga handũ makĩambia kuoya mahiga makĩhũraga Thitefano. Mũndũ ũrĩa ahũragwo egacaga. Aca ti nguo cia Stephen, nguo ciao wenyewe nĩgetha mahote gũikia mahiga. Magathathauka nĩ twarutĩte magoti na jacket na kĩ nĩgetha ũhote kũrũa. Mũndũ ũrĩa wamaikarĩirie nguo rĩ nĩ Saũlũ. Gũikarĩria arũi. Na niwe wa approve it. He was one of the approvers. Arĩa ma approve it mũndũ ũgwĩtwo. By the time ũrakinya kũhũrwo na mahiga nyũgũto rĩ, nĩ hainaga procedure kanyinyi. Okay. Nĩ ũgũtuĩrwo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Jesu. Matiendaga Jesu andũ acio. Na arĩa othe mamũrũmagĩrĩra rĩ nĩ manyitagwo. Manyita na magakĩhũrwo na mahiga. Na arĩa angĩ nĩo iguaga rĩrĩ martyrship. Nĩ martyrs. Andũ arĩa makuire marĩ arũmĩrĩri ao. Mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ nĩ metagwo martyrs. Martyrs. Me Katholiki mũno. Nĩ acio. Nĩ acio. Metagwo Saint Who. Mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ rĩ, marĩkia kũhũra Stephen rĩ, nĩ rĩ athire kũrĩ high priest a Kĩroma. Agĩthiĩ akĩmera atĩrĩrĩ na Kĩyahudi. Ririkana hena ũtiganu wa Ayahudi na ũtiganu wa Akristiano. No othe rĩ, mũrita wao nĩ wa harĩa ha Ibrahimu. Toka biũ. Aisiraeli rĩ matiĩtĩkĩtie Jesu nĩwe Mesia. Nĩ metereire Mesia gũka. Matiĩtĩkĩtie Jesu nĩwe mũrũ wa Ngai. Aisiraeli etĩkia akĩnju. Etĩkia akĩnju. Kĩũria. Wauga atĩrĩrĩ, mũkristiano na mũjuu o erĩ rĩ, mũritani ũmwe. Mũritani wa Ibrahimu. Wa Ibrahimu. Ũrĩa ũtarĩ mũkristiano, ũtarĩ mũjuu, nĩ mũithĩramu, nĩ mũbuddhist, nĩ mũreva. Mũrita wake nũ? Mũrita wao wacio angĩ othe except Ibrahimu. Ithuothe tũrĩ Ibrahimu. Ũkana. Tuoka gũtiganĩra haha harĩ Jesu. Tũrĩirĩra kũ? Ithuĩ ndũihega rũtũnyitaga rangi ũkona nĩ Ibrahimu. Hau nĩ kĩwĩtĩkio brother, tigĩgũciarwo. Rĩrĩa ũkaigua cũguo akiuga arĩ Misiri ũmwĩre cũcũkira. Ndarĩ ku. Ithuĩ twanyariragĩrwo gũkũ nĩ mũkoroni. Ĩno story nĩ gũka yoki
So Saul ri marikia kuhura mundu wetagwo Stefano ri akua ri ni athiria gitia rutha athii kundu gugwitwo Damascus nigetha yo Jesu ni akuite na kanina miaka 10 na hakuhi mugwanja kuma riria Jesu akuire na akiambata matu-ini ni rio mundu ugwitwo Saul ahoya rutha nigetha akanyite andu Damascus agithie Damascus ni akuite thigari ciake iria maguthi kunyita andu nacio tondu kou Damascus ri uhoro wa Jesu no wakoretwo kiambia go spread wega to matiari na threat ya mujiu ugu mundu ugwitwo Saul akioya ithenya riu athie Damascus athie akanyite andu kou nigetha aria makuragwo moragwo na aria maguikio korokoro meke atia maikio korokoro ari njira-ini ri nirio utheri wa mwarire niho hau tugaga the Damascus moment utheri ukimwarira akigwa hau akiaga kuona akiaga kuria na akiaga kunyua akinyitwo agitwarwo riu ku Damascus thiini nake muthuri wetagwo Anania na ti Anania uri ugacoka kuragwo na mukasavira Anania ungi agitumwo ni Ngai athie kuo athie aririe Saul nake ni ambire kurega ni tondu Saul anyitaga andu acio mahunjagia Jesu uguo yuri ni akonvincirwo muno ni roho na Jesu na roho makimuconvince agitikira guthi kuria akimuhoera hau niho ekire atia ngoci ciaumire maitho ikigwa uguo ritwa riri uiguaga ati he changed from Saul to Paul. It is not true. Kiria kireri ritwa riri Paul no rio amplifyire akiambiriria kuhunjiria Gentiles na rio no ari ona rio ritwa riri aheirwo Gentiles ni ndo Gentiles ni kabira riu kuuma riri kuru ni kwa Gentiles ni wambiriirie kuhunjiria riu ari na ritwa Paul ni to ria riu eri ukienda guthi kwaria uhoro wa ugikuyu ri ni ukuita muno njugo na wa wairimu wanyita na marika meri ma wathani we wao na githaku wikiao no ukienda guthi kuhunjiria Kristiano ri ungithie na ritwa Samuel true or false Pastor Samuel Pastor Samuel Pastor Samuel no kabo kaheana kamuhano ka riri mucoke munyone nyitito. Are you getting it? Not ikuga ati ni hindi ukwambiria gutwika Samuel ona riu uri Samuel no depending na hari oriri ukuhunjia na ritwa riu ukienda kuhe andu horo wa ugikuyu ri ukumera ati riri ritwa ria kwenjeta gujugu na hawa irimu unginogio ni no unjite githundi ohoro cetwa nina ohoro wa Saul no wagutherera tigo cenjio acenjirio ni Jesu na tigo cemania macemanirie na Jesu ni mugambo wa Jesu ono theri nirio mugambo wa Jesu aumire iguru kiuga Saul unyariraga niki kiuria Saul ri ni aigua mugambo na Jesu ni akuire gatene Jesu ni akuite aya mehaha nake ri no amera ucio ni Jesu waugire unyariraga niki mamenya na kinewe tondu niwe anyariraga ari othe marumagirira Jesu niwe wamoragaga on interpretation it is interpretation ati ne hado hari na wigira wate ucio ni mugambo you see andu a Kristiano ria meciragia ni ati ta Saul ari wa hindi ya Jesu ndari wa hindi ya Jesu ni thutha wa Jesu akue to ni mendaga kunina gospel we kuu thiine wa Israel riu mendaga ndigakorwo kuo riu hau niho waiguaga magika atia makiuga ati go persecute the martyrs andu acio ni makuire ikuo ciari njuru muno no riu Saul nake ri agigitiga gutuika wa kunyarira andu a Jesu so tigo tu watuirwo ritwa ringi ati ni Jesu akimwira riu nduritagwo Saul uritagwo Paul no ritwa riri amplified ario nario he still had the name no riu tondu ni athie mwena uyu ungi na ritwa Paul nirio riria ke jiu na ne warenda kuhunjiria ri riu akiamplify ritwa riu akiambiriria kuhuthagira rio uhoro no wagutherera au ndazi shesheni hakuhe nawe.